Ihwa television ya Kameme TV ndakugeithia miarahuko ya muthenya wa umuthe ni thaa 7 muthenya wa Jumamothi na ni mwihoko wakwa ati weekend yaku ni ambiriirie wega muthenya wa umuthe na ringi uhurukite wi mucii wi mukawa-ine kana haria hothe ungikorwo ri ndakugeithia na ngeithi cia miarahuko eno uko ni gwa television ya Kameme TV na nituoka nigetha tukumenyithie maria mahanikite thiini wa kona citiganite cia bururi wa Kenya ni njitagwo kuria wa gicimo tugukorwo marina rumena kuri aikaria guku magiikianita na riu mawira maheo aikaria guku makiuga atiriria mabatara motungata mathiaga iceceni cia thitima iria iri kuraihu kumana na gutiganirio kwa ituri. Tuwekewe ofisi ya Kenya Power. Kuna mahali kitu inasema ile Kenya Power iko, ile posta iko pale ni nyumba ya mtu ya Kiretire imekombolewa na ni mtu ya Mavuria. Kati huo Kenjen wakuja wafungue ofisi Kiretire. Ile gari yao inatoka hapa kwa shule yao mzuri sana iko hapa. Itakuwa inakuja mpaka Kiretire, hiyo ingine inaenda mpaka Karie, inarokota watoto inaleta wapi? Hapa. Siku hizi hakuna watu nasikia wakiajiriwa kazi. Pengine hata vibarua wanatoka Nyeri, wengine wanatoka Kisii. Hao watu mlikuwa mnasema ati watu tunajua, pengine tunajua ni mtoto wa nani, ID yake ni gani. Hawa wanafanya hapa Bwana Hussein. Ihinda-inĩ riu ni maugite ni mekung'atheria mibango ya gutheria damu iguku gukorwo maritwo mbeca migunda yao o riri mihang'o ya gutheria damu ino irigireirwo kunyita thinga mwaka ukite. Kumobilize hiyo machine na kuweka kukuja kuiassemble hapa yenyewe ni kitu itachukua mwezi moja mbili, kata sio machine kidogo, inahitaji karibu container 20 kuileta hapa. Kwa hivyo hiyo itafanywa na watu wetu wakishirikiana na serikali na wale wengine. Riu aikaria aya makienda matambirio hinya wa thitima na oho uthii wa na mbere ukinyio guku makiuga kambuni ino iri na mbeca no indi ndiramateithia. Asante sana. Giribotera Kameme TV njitagwo Njeri wa Wambui. Asante. Tukima hau muingi wa Timamut Laikipia ya Rugongo riu ni utetete ni undu wa uhaguku wa ugitiri mwena uyu na uria utigite andu atandatu makuite muhaka-ini wa kaunti cia Laikipia horondo mwena Isiolo na aria mathiaga kureithiria mahiu mao mwena ucio. Riu ni moritie honge cia ugitiri kuingirira ndeto eno na kumagitira kumana na ekina ya kuona ni maraikara riu na haho ya gutharikirwo nio. Wambui wa Maina na ndeto eno. Ni igongona ria mathiko ma James Ntinai muthuri wa ukuru wa miaka 39 uria woragirwo na njira ya kuhurwo rithathi akirithia mahiu make mwena wa Tura. Akiaria hindi ya mathiko maya mubunge wa Laikipia ya Rugongo Salare Korere ugite family itanyihiire thathatu ni itigitwo ni endwa ao guku akiorota maabitha au gitiri ni kugonderera wira-ini wao na gutiri kinya matashukitie ria gwikia ngono ekina yacio. Lakini kwa serikali we are demanding, si ati tunaomba, tunaitisha haki yetu, mali yetu kulindwa, watoto wetu kulindwa na ardhi yetu kulindwa.
Kuringana na Lekorere, ekina yacio marongoreirie kwenderia muingi guoya na niguo makorwo magithama na kugia mweke wa kwigwatira migunda yao. Mwaka wa 2018 ilitupatia askari wa NPR. Na nyinyi mnajua miaka 2 iliyofuata hali ya utulivu ilirejea hapa. Lakini mwanzo mwaka huu wakarudisha hiyo bunduki yote. Mweneini wake uria wari muikariri giti wa NCIC Francis Kaparo ni uritie thirikari gutigirira muingi wa mwena uyu ni wagitirwo kuona aingi ao maraikarana haho undu uria ucungiririe mambiririe guthama. Tulikuwa tumesikizana nanyi ya kwamba tuende safari ya kuchukua ardhi mpaka upande huu Abadea na upande huu ingine na Rumboro. Hiyo ndio ilikuwa mkataba yao na jamii yetu. Maya mokete thutha wa mutafariri wa mihango gitaru-ini kia Rift Valley George Natembea gwikinyia mwena uyu na kuria muingi guthingatithia thayu. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina. Nao aikari aitura ria Kiganjo Thika kaunti-ini ya Kiambu ni matungirwo ni kimako nao ni thutha wa mwiri wa mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa gatagati-ini kuonekana ũtetwo ndere-ini cia rũĩ mũgũnda-ini ũrĩa wĩ hakuhĩ na itura rĩrĩ. Mwĩrĩ ũyũ wonirwo nĩ mwana ũgũthakaga hakuhĩ na harĩa mwĩrĩ ũyũ ũgũtetwo na ũrĩa ũcokire mwana ũcio acoka gwĩta aciari agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde. DCIO wa sub county ya Thika West ũrĩa ũĩkaine ta John Tufi augĩte atĩ ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo gũkũrana mũndũrũme ũyũ. Kwa majina yangu mimi naitwa Esther Irimu Ngugi. Mimi ni mmoja wa wakulima area hii. Mimi huwa ninalima hapa mbele. Leo asubuhi karibu saa 5 hivi. Kuna jirani mmoja alikuja akaniambia, "Hebu kuja Mama Mburu, kwa jina wananijua Mama Mburu. Tuelezee kama huyu ni mtu tunaona kwa mtu ama ni nani." Ndio tukakuja tukaangalia. Kaa niko na uoga nikasema naona kaa ni mtungi. Akaniambia hapana, angalia vizuri. Huu ni mguu, upande mwingine ni mguu bado. Tukaona kweli ni mtu. Nikachukua hatua, nikapiga simu kwa assistant chief wetu. Hakupokea, ni kama alikuwa kwa mkutano. Haya, nikapiga tena kwa Elda wa area hii, ni mama. Akapokea simu. Nikamwambia kuna mtu tumeona mto, sijui tusaidie venye polisi watakuja watushughulikie kutoa mwili kwa mto. Alipokea simu na kweli akawajibika, wakakuja na polisi. Venye nimeona mwili mwenyewe uko kwa majani ndani. Majani yenye inakuwa kwa mto. Na sikuona kama pamesubuliwa, yani kuonyesha kama ni watu walimleta ama kama ni mtu alikuwa anatembea akakosa njia akaanguka kwa mto. Ni kama mtu amekaa zaidi ya wiki 2 juu pamekaa kama hapajasubuliwa na mtu. Area hii haina pombe. Huku ni mashamba tu. Hapa ni wakulima tu kuja kulima na kuenda zao. Ukiangalia hakuna boma iko karibu. Siwezi nikasema upande wa security iko chini pande hii. Juu hatujaisikia shida yote. Hatujaisikia shida yote upande huu. Juu kule kuna kuwaga na shida kidogo kidogo, ni mahali kama Athena. Nikiwa kama mama mzazi nimehuzunika zaidi, na nikiwa kama mkulima wa pande hii. Ikiwa mtu either anaweza kuwa ni kuuliwa ameuliwa ama ni mtu tu alikosa njia akaanguka kwa mto. Juu vile siwezi nikaelezea ni nini amefanya, lakini nimehuzunika. Aya, kihitahitano kia hauru auction no kirathie na mbere thiini wa ceceni ciothe cia kambuni ya Media Max, na muthenya wa umuthi ahotani ari ni matugirwo na fikifiki thiini wa tabarira ya Njanjo. Kevin Themba kuma kure itura ria Ikino kaunti-ini ya Kiambu na Jackson Kamau kuma itura ria Engineer kaunti ya Nyandarua ni ahotani thiini wa draw ya kiumia giki aria ya makenereire uhotani uyu makiuga ati ni mahinguriirwo mweke wa kugacira kiwonjoria kuhitukira fikifiki icio magithiaga na mbere na kugeria munyaka riri gutanyitwo ukorwo na muhotani wa ngari muthemba wa Probox kiumia giukite.
Mumuthi akire muthenya wa Saturday na ni haria tuheanaga nduthi kuri andu aria maingirite thiini wa auction iria nene muno iria ngumo muno iria yoikaine ta how low tugaga how low can you go na ndrenda gucineana oro riu imwe ithie kuria engineer na iria ngithie kuria ikinu mundu wa engineer ndugukio rugame oro haha haya mundu wa itheri twa kuria ikinu ndugukio rugame haria alright twambiririe na mundu ugwitwo ni Jack wa City niwe Jack wa City we mwega muno ndi mwega niwe niwe mwihotaniri wa nduthi ino ni ukoretwo ukiingira thiini wa auction ya how low muno uigirite kuma ri September yothe no ko bid ndukire muonekanire wega niguo Jesu ni muriithi mabori ciake itungiuka mutingeregwa. Alright, thank you so much. Witagwo hamaritwa jitagwo Kelvin Difa Mwanki Difa riu ni nda ogukwira tu congratulations ni undu wa nduthi ya kumuthemba wa TVS guku kwa how low na ni urakiona namba ikiri nacio ithe ndurakiona uguo KMFG 271Y wa mbere njokerie Ngai ngatho tondu ni ingi mothaga na matire ne nduthi na riu my darling ni thite na akeyonera nduthi ndimwire athie na mbere na ndimukenu muno riu we ni uri uthaga how low ana ni ngwambiriria gutha ni mwaikitie ihoya ni undu wa nduthi ino ni twikitie ihoya tondu uhiki-ini witu ni twaheirwo na guo o nduthi tukiheo ciganona ana umuthi naguo Ngai no wega ucithia twaheo aingi onawe urathi tuthikiriria rugano rwaku no rukorwo ruhana oro uguo ati muthenya wa Saturday no ngurehe haha onawe ngunengere nduthi ni tondu kwiragwo itiakorire wacutoro ni umagare woe thimu yaku umikire kibao thiini wa M-Pesa paybill number 777892 account number ucarie ria ithi muno and the most unique rugano rwaku rukorwo ruhana uguo ni ndamwethera kirathimo kia Ngai muthereme amen tumera how low ichonjo kabisa kuma hau tuthie kuria kaunti-ini ya Nyandarua na aikari aitura ria Ndunduri kaunti-ini ya Nyandarua ni marari na ihinda ria mwanya muno muthenya wa ira na une thutha wa gikundi gia Kedat kumatwarira utungata wa kurigita bunda riri thi yothe rakungwagira muthi wa mahiu aikari aya ni makenereire utungata uyu na oho magitariria kiguni kinene gia bunda itura-ini riri kuona aingi ao ni arimi mufugo ria tungiuga wa bata muno guku gwitu Ndunduri ni bunda tondu bunda ni ikoretwo ri toithio kuri wakulima guku gwitu Ndunduri ni undu bunda nio iturehagire irio kuma kuria forest itagatahira andu a guku gwitu mai ona ku mauniro na ngo ni tondu guku gwitu turi icagi-ini ni tukenete ni undu wa shirika ino ya Kedat ni tondu nio matu sponsorete na magayuka gututhondekera bunda na gutuhera dawa kugo ni turona maundu mega ni mekuoneka changamoto icio tukoragwo nacio ni uhoro wa mahungu kurwara makagia na turoda ona kana makaneneha muno magakorwo magagitonya mahiga nathi matonya mahiga nathi hathia akagia kiroda na ndungimenya ona warora wageria kurora ukona ndurona kindu. Kedat ni Kenya Network for Dissemination of Agricultural Technologies. Tuko na mradi huu wa heshimu punda na leo tunasherehekea siku ya wanyama ulimwenguni na tuko na clinic ya punda hapa mahali panaitwa Ndunduri, na sababu ya kuchagua hapa ni kwamba punda hapa ni wengi na wakulima wengi wanategemea punda kutoa mazao kwa shamba kupeleka sokoni ama kupeleka nyumbani. Hapa kumekuwa na changamoto kubwa ya kwato za punda, ndio sababu leo kliniki ya leo inaangazia kutengeneza kwato za punda. Hii ndio natangulia naye, unatoa uchafu wote ama mawe, kitu chochote ambacho sasa kiko katika kwato. Ikisha kuwa safi, sasa unachukua hii inaitwa wolf knife. Ndio sasa unakata naye kwato. Kwato huwa ni iko na sehemu kama 3. Sehemu ya kwanza inaitwa wall. Hii sehemu ambayo ni ya nje. Sehemu hiyo ya wall ndio inatakikana punda akanyange na wall. Na hapo katikati kuna ingine inaitwa sole.
na katika hiyo soil punda hatakikani akanyage na soil, maana akikanyaga na soil iko rahisi na yani kanyaga kama mawe ni rahisi sana kudungwa. Gutigana na icio cia bunda, andu aria mena mawathe kaingĩ nĩ meiraga na amwe ao kuona ta mũtũrĩre ũkinyĩte mũthia. No ĩndĩ mwena wa Kĩrũgũya kũrĩa kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ kũrĩ na mũthuri wa ũkũrũ wa makĩria ma mĩaka 70 na ona thengia wake gũkorwo na wathe wa kuona akoretwo ekĩrĩire mũno harĩ ũrĩmi wa mĩhĩrĩga ngũrani ya irio nginyagia agatugwo na ngerenwa ya mũrĩmi na mbemwe. Wainaina wakĩarie na riboti ĩno. Ona thengia wake gũkorwo arĩ na wathe, Karari ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa makĩria ma mĩaka 70 nĩ mũthuri wĩkĩrĩte hinya mũtũrĩre-inĩ. Karari agĩire na wathe wa kwaga kuona mwaka-inĩ wa 2001 thutha wa kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa cukari, kũrĩa hau kabere akoretwo arĩ mũnini wa mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa anake wa Kĩrũgũya. No ĩndĩ kwaga kuona gũtianagirĩrĩria Karari gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake, amu aingĩrĩire ũrĩmi wa mĩhĩrĩga ngũrani ya irio thutha wa kũhurũka kuma wĩra-inĩ wake wa ũrutani. Njũrĩtio maitho makona indo, no ndiũrĩte maitho mana kũunja. Tarĩu ndĩna picture ya irũngũ, ndĩrĩ ndamwona ngeka atĩ ũngĩnjĩra njore mbica ya irũngũ in my mind, no ngwĩre irũngũ abana atĩa. Waingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ wake wahota kũgĩa na nganja, no ĩtĩkia kana ũrege, kuma kũhanda nginyagia kũrĩmĩra, ũyũ nĩ wĩra wa moko make na arokaga mũgũnda-inĩ ũyũ oro mũthenya. Ũtarĩ na maitho, kĩndũ kĩrĩa thũ yake ĩrĩa nene mũno nĩ guoya. Guoya na fear. Guoya nĩ kĩndũ kĩmwe kĩũru mũno. No mũndũ angĩaga guoya gũtĩka ũndũ atangĩka atĩrĩrĩ, atangĩka. Mwaka-inĩ wa 2018 Karari agĩtugwo na ngerenwa ya gũkorwo arĩ mũrĩmi namba 1 ũrĩa ũrĩ na wathe nĩ mũtongoria wa bũrũri mũgathe Uhuru Kenyatta, ngerenwa ĩrĩa ĩtũmĩte athiĩ na mbere na kwĩkĩra hinya. Ngĩtuĩka nĩ niĩ ndacinda ngerenwa ya disabled person. Ngĩthiĩ tũgĩtwo kũrĩa Jamhuri Park, ngĩbeo kĩbeo nĩ president na ngĩcoka ngĩbeo kĩbeo kĩngĩ nĩ Elgon Kenya. Icio ikombe ici igĩrĩ, they have put a lot of energy in me. Mũgũnda-inĩ ũyũ kũrĩ na irio mĩthemba itiganĩte, marigũ mũthemba ũrĩa ũkũragio na nja wa bũrũri na mĩmera ĩngĩ itiganĩte. Marigũ aya nĩ marĩ market ĩmwe very wide, very wide, nĩ maceragio mũno. Ona tarĩu andũ arĩa mokaga mũndũ akambuku akauga nĩ niĩ ngoka kũgũra rĩna, angetĩkĩra. Ũndũ atangĩriganĩrwo nĩ bamĩrĩ yake ĩrĩa ĩkoretwo ĩmũnyitĩrĩire na njĩra nene, kuona mahinda maingĩ kwĩna maũndũ atangĩhota kwĩĩkĩra. Na kũrĩ andũ arĩa meiraga mũtũrĩre-inĩ na makona kaĩ mũtũrĩre ũkinyĩte mũthia, Karari arĩ na ciugo cia bata kũrĩ o. Mbeca nĩ ũrimũ. Kwaga mbeca nĩ ũrimũ, ici nĩcio ciugo iria Karari akoragwo akĩra andũ kanitha-inĩ wao, atĩ ona thengia wa gũkorwo wĩna wathe, hena ũndũ ũngĩ ũngĩkorwo ũgĩka ũkũhe umithio mũtũrĩre-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wakĩarie. Tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee no ũronekana gũthiĩ na mbere na gũcaca, na ũnĩ thutha wa mĩario ya mwandĩki mũnene thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ Rafael Tuju ya kũheana rĩendekithia rĩa kweheria mũnyinyi wa President William Ruto kuma ũtongoria-inĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Enda tũnyitanĩre ĩmwe kwa ĩmwe na mwandĩki Alfred Maina thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a akĩaranĩria na mũhũri wa mũcarica thĩinĩ wa mbunge ya Senate Irũngũ wa Kang'ata akĩheana woni wake. Alfred, angĩkorwo nĩ ũranjigua, geithĩka mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ no tũmenyithie nĩ marĩkũ marakunũka kaunti ya Murang'a. Ngatho cia mwanya gĩcimo na kũmeana njĩra ĩgũta kuma kaunti-inĩ ya Murang'a, na ihinda rĩrĩ ndĩ mwena wa Kandara kũrĩa ũtogona thutha wakwa nĩ atĩ andũ akũrũ nĩ meyumĩrĩtie nĩgetha makorwo magĩteithĩka na irio kuma gwĩ seneta wa kaunti ya Murang'a, nĩgetha makorwo makĩhota gũteithĩka ihinda rĩrĩ kwĩtwo na covid matikoretwo mena ũteithio. Na mũthenya ũmwe tũkorwo tũkĩaranĩria na seneta wa kaunti ya Murang'a, o ũndũ ũmwe na aikari a gũkũ arĩa makorwo makĩgunĩka na irio ici, tũkorwo tũkĩigua hihi aikari aya makoretwo makĩhĩtũkĩra mathĩna marĩkũ, na hihi tũkorwo tũkĩona seneta atwĩre woni wake nĩ kũhĩtũkĩra mathĩna marĩa makoretwo
akoretwo kiama-inĩ kĩa Jubilee otuyo no we nĩ ũmwe wa arĩa me kiama-inĩ o kĩu gĩa Jubilee tũnyitane na mũthuri haha karibu gũkũ gwa Kameme tondũ na twĩrĩ tũrĩa kuno twĩrĩ hihi ũgũtũkĩra mathĩna marĩkũ kuona irio hau gabere-inĩ na ũteithio ona mũthenya ũmũthĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Francis Mirungu wa Kairianja wa kuma kũrĩa Karĩma Mwaro na ithuĩ kũringana na tũkinyĩte handũ haha athuri gũkũ nĩ mahatĩkĩtwo ng'araguo na maũndũ marĩa mangĩ andũ othe tũkomeirwo nĩ ũndũ wa corona ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ ĩno noguo-rĩ no tũkene mũno na nĩtwakena mũno nĩ ũndũ wa mũheshimiwa gũka gũtũrehere narĩ kamũtu ga kũrũma ũmũthĩ na mĩtĩ ya kũhanda nĩtũĩ Honorable Kang'ata is a gentleman of high integrity noguo-rĩ ũrĩa oetwo nĩ president agoka igũrũ tũkenete mũno mũno na athiĩ na mbere na gũtũtetera Mũrang'a na athiĩ na mbere in 47 counties of Kenya nĩ athurirwo Ngai mwene hinya akĩmũhe hinya agĩthurwo akĩonekana he's only the fit candidate to be and he has taken position na nĩwe athiĩ mbere na ongererwo ũnene ũngĩ makĩria ngatho nĩndĩrĩ na mwena maitũ ũrĩ haha akorwo agĩtwerethera hihi nĩ mathĩna marĩkũ korwo tũkĩgerera gũcaria irio hihi na mũkũrũ na hihi mũthenya ũmũthĩ wateithĩka na irio waigua atĩa njoke ngatho nĩ ũndũ wa Seneta Kang'ata nĩ ũndũ wa gũtũririkana na gũka gũtũrehera irio thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gitũ gĩa Ithirũ kĩrĩa gĩtiganĩirio ihinda inene mũno koguo nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa gũka na gũtũririkana njoke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ athiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra andũ a Ithirũ tondũ ona handũ hau hangĩ arenda no ithuĩ tũkamũtwara koguo Ngai wa mwathia na mbere na kũmũrathima na kũmwĩka wega na tũririkanĩre nginya gũkũ macukuru ithuĩ macukuru maitũ mena mathĩna maingĩ mũno ciana citũ itũraga o gũkũ itegũthoma na gĩcĩra kĩega koguo korwo atũririkanĩra ciana citũ na kũroraga mathukuru maya maitũ no tũkene mũno na ũhoro wa health niĩ ndutaga wĩra na CHP koguo na mwena wa health onaguo atũrorere mũno makĩria wega mũno nĩndĩrĩ na Seneta wa Mũrang'a agĩkorwo agĩtũrethera hihi nĩ andũ igana moka makunĩkanĩire mũthenya ũmũthĩ kamatũrĩtie ũhoro wa kĩama kĩa Jubilee wa mbere kũrora project cia thirikari iria cigũkũ Kandara iria ngoretwo ngĩra Uhuru acinyitĩrĩre twĩna project ya irrigation ya kũndũ gwĩtagwo Kiamande for 40 wa kerĩ twĩna project nyingĩ cia gĩthũngũ wa gatatũ nĩ tũkũroraga bara ĩno yumĩte Kandara harĩa Kĩanda Bellevue ĩkambata nĩ nderĩte president ĩkorwo ĩkĩrikapetwo na nĩ ndona ĩrarikapetwo no ndakiuga ndehe irio bado ngeragĩria andũ aya na twĩna nginya mĩtĩ ya avocado tũrenda area ĩno ĩgĩe na avocado andũ aya othe thĩna ũyũ menaguo ũhote ũkorwo ũgĩthira na tũnyitanĩire na president nĩ ndĩmwĩrĩte mathĩna ma andũ a Kandara nĩgetha andũ a gũkũ mateithĩke na tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere ta andũ a gũkũ Mũrang'a tũrĩkĩtie twĩra hihi woni waku nĩ ũrĩkũ tuonire kĩama kĩa Jubilee ũkĩona gĩthagathaga ũkĩingĩ na weta Mũhuri Mũcarica hihi twĩra woni waku nĩ ũrĩkũ kũringana na maũndũ mathiĩ na mbere kĩama-inĩ kĩama niĩ ngwenda andũ matige siasa tũkorwo tũgĩciria ũhoro wa maendeleo twĩcirie ũhoro wa maĩ macio ndĩroka ngĩroraga gũkũ Kandara ngĩroraga bara cia rami ĩyo kana ĩrekeirwo rami ĩno yumĩte Kandara ĩno yumĩte Bellevue ĩkambata nginya hakuhĩ Kangarĩ tũkĩroraga maĩ ta macio ndoka ndarora ngĩheaga andũ irio avocado cihandwo mũno Kandara ici ndarehe kĩu nĩ twagĩkorwo tũgĩciria ti ũhoro wa siasa ndũkũrũa Nairobi aca reke twĩcirie andũ aitũ. Thank you. Simon waigua ũrĩa kũhana kũgeũri nĩ atĩ aikari gũkũ nĩ makenete mũno nĩ kwamũkĩra irio ũndũ mũthiko Seneta akiuga atĩ nĩ ekũhota gũteithia andũ aingĩ akũrũ kuma mwena ĩno tũkaigua akiuga atĩ andũ aingĩ no andĩkithie andũ aingĩ matige kwandĩkithia siasa ihinda rĩrĩ nĩgetha mahote kũruta wĩra na mahote kũrutithia wĩra handũ ha kwamba kũhũra siasa ihinda rĩrĩ na kuma gũkũ mwena wa Kandara handũ-inĩ ha Wambũi nyitĩire Mohoro handũ-inĩ ha Wambũi Mwangi wa Kabi kuma mwena ũyũ gũcokerwo studio kũrĩa thengio Maina kuma kaunti-inĩ ya Mũrang'a nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ĩgĩmaine na maũndũ ma ũthii wa na mbere ũndũ ũmwe na ũteti kĩama-inĩ kĩa Jubilee.
Tũgĩthiĩ na mbere gĩkundi kĩa atumia kuma mwena wa gatagatĩ ga bũrũri nĩkĩrutĩire gũteithĩrĩria atumia na indo citiganĩte cia kũmateithĩrĩria kũriũkia mawĩra mao ta wĩra wa saruni, na ũũ nĩ thutha wa biacara ciao gũtharario nĩ kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19. Kũringana na Julie Wawerũ, ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa magunĩkĩte, augĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria aingĩ a airĩtu anini kwĩyeherania ningĩ na ũgwati wa kuoha nda cia tene hingo ĩno marĩ mĩciĩ-inĩ. Na harona ciuci cia kimucie ni iroka ni irarehe thina tondu ciana ici citu especially nundu wa corona cikarite micii ikaga hope, na riu nikio urona ati mundu ni aroka gutuika ni araingiria maundu maria matari na njira ati mau ni mwararehe nigetha ciana citu cituike cia kurira. Aciari aitu ni manyitirire ciana citu onogoro me micii aria magiri gukorwo mari university, na ithuĩ aciari tugerie kumombiriria na kumonia njira. Nie nigenete muno tondu wa gikundi giki kiraita Daughters of the Mountain aria ruriri ni moka to boost kiwira. Tene hau mbere-ini covid riria tarokite ndirari mwandike ni mundu saruni yake, no riu kuma covid yuke no gutikire wira, riu ndi mucie ndi idle, no riu tondu Daughters of the Mountains ni moka na mandaithi na indo ici cia saruni, riu no nyanjie wira onoko nguthi mobile no hure clients gathiga makindira micii-ini kwao. Hindi ria murimu wa corona wokire ni andu aingi magwete thi, mawira mothe methe, lakini nyinyi kama group of the yani ta group ya Daughters of the Mountain ni mwikite wega ni kwirutira kuoya andu nginya mukona wega muteithie andu ta ithuĩ hamwe na group itu haya Daughters of the Mountain igiuga Ngai aromurathima. We have a lot of emerging cases in terms of even early pregnancies is because the young woman from the mountain is not well empowered. Today we decided that yes, we know that the country has hit hard by corona pandemic. We expect that people now are coming back to their day-to-day activities. So we thought the best thing is to empower these young people with a salon kit, and we branded it Dynasty Kit. The reason why we branded it Dynasty Kit is because tunataka wajiamini. Mohoro Gitau, mwiroreri wa television ya Kameme TV, tugukinyia hau muthenya wa umuthi, no ngagikena ni tondu ndamenya ni wiroreire television ya Kameme TV na ihinda ritari kunene twatigaria ta ithaa rimwe nigetha mibira ya mbiriria ligi nene ya Ngeretha. Huririkane ugukorwo kirorera K24 mubira wa mbere thaa 8:30 ugukorwo gatagati ga Crystal Palace orondumwe na Chelsea, ni mubira wa early kick-off uria ngeiguaga mashabiki makiuga koguo ni thaa 8 kuria kwa television ya K24. Tugucemania ringi hwaine ya na miaraho miega. Ngai wa moyo athie na mbere na gukwenda. Njitagwo Gicimo tuma na wagaki. Ezakiegei muthe ukoragwo uri utuko wa mikwekwe babas yekeno sioloti koroda sioloti minyonyo na gukenga kenga niguo waga kanwa wa ora kiti magegwa makati makienyenyaga makaria gatho. Thank you. Nisia Gitau cokaria kiuria. Ni thiini wa tabarira ya Kiengei Live ukanyitanira na hustle yangu. Uyu no akurangira. Uyu wira wake ni kurangira. Oroho tugacemania na aini aitu.